Arĩta njĩra ya kwĩtana na nyota wa maĩ wodi-inĩ ya North Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa Gavana Francis Kimemia nĩ yambĩrĩirie tabarĩra cia maĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 30 mwena-inĩ ũyũ. Gĩkundi gĩa Tĩa Maĩ nĩ amwe arĩa magunĩkĩte na kwenjerwo gĩthima kĩa maĩ mũtitũ-inĩ wa Kitiri, o ũndũ ũmwe na mbwahũrũ iria ihũthĩrĩte ciringi mirioni 3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2019 oro ũndũ ũmwe na ũyũ wa 2020. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Maina wa Njĩgĩ, augĩte tabarĩra icio iraguna mĩciĩ makĩria ma 3,000 na kũrĩa kinyĩrĩirie wona tabarĩra icio ciakorwo ikĩrĩka wega mĩciĩ makĩria ma 5,000 nĩ gũkorwo ĩkĩnyotoka mũno makĩria na maĩ. Muradi ũyũ andũ arĩa ũrahe maĩ, ũrahe andũ ta 3,000 maĩ, na muradi ta rĩu ũyũ wĩ haha nĩ tũteithĩtio na 6.3 iria ciakĩte intake ĩno na igacoka igeka piping ya gũkoria members aitũ maĩ na kũu icagi-inĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu mũingĩ wa Matura ma Kambi, Mbau, Kitiri o ũndũ ũmwe na Githima nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ici cia ũkũria amu kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩra maĩ matarĩ matheru kũrĩa nginyagia mahiũ mao makoretwo magĩkua rĩrĩa riũa rĩakorwo rĩkĩgũmĩra matũra maya mao. Tũkenete mũno na tũgacokia ngatho tondũ tũtũrĩte twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. Kĩoneki gitũ nĩ tuone atĩ mũmemba witũ ndagathiĩ kũgũra kĩndũ nduka-inĩ, atĩ nĩ arĩhotaga gũitĩrĩria magetha make maĩ maya twahetwo nĩ thirikari ya kaunti. Reke njuge rĩu andũ mena wetereri mũnene mũno nĩ tondũ ng'ombe citũ nĩ ciakuire mũno makĩria, na rĩu ona ng'ombe nyingĩ nĩ tũrarigagwo nĩ atĩa cigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩmĩre na kũrĩa andũ marĩmaga na maĩ na mĩgũnda itũ magakorwo makĩendia na riũa. Muoroto mũnene wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Tĩa Maĩ ũkoretwo arĩ ũrĩa wa kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ oro hamwe na gĩthaka-inĩ gĩa Kitiri, arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramata marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na kuona ithima icio cia maĩ itinakorwo ikĩhuka, ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie mũingĩ mwena ũcio ndũgathũkangie mĩtitũ amu ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ gũkorwo ĩgĩcangĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ tũnyitanagĩra na ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ, tũkahanda nathari cia mĩtĩ na tũkahota kũhe members aitũ nginya kũhanda na kũu mĩciĩ-inĩ ona kũhanda kĩrĩa, na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũteithĩrĩirio no kaunti mũno mũno tondũ nĩ ĩrahe members aitũ meko nĩgetha magatiga kũingĩra mũtitũ gũthũkia indo iria irigicĩirie nĩgetha cihote kũiga maĩ. Ona gũkĩrĩ oro ũguo kuona ũreti ũtarĩ kĩguni ũkoretwo ũgĩkũngio tabarĩra-inĩ nyingĩ cia ũkũria mwena-inĩ wa Kinangop, mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũrio ũkorwo ũkĩiga ngũrani ciao thĩ nĩguo ũkorwo makĩgunĩka na motungata ngũrani na marĩa maraheanwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Harĩa ũkũrĩkĩrĩra nĩ gũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno harĩ community ĩno ĩikaraga gũkũ, nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na mathĩna especially mĩeri 3 ĩrĩa ĩkoragwo ya riũa kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kitiri nĩ tũkoragwo tũrĩ na ũnyihu wa maĩ, o ũndũ makinyaga maĩ macio atĩ magakorwo nĩ mathira, njũĩ citũ nĩ ciahũa na maĩ magathira, ona nginyagia ng'ombe cigakorwo cia aikari a itũũra rĩu igakorwo nĩ irakua na njĩra nene mũno. Tirĩrĩ miradi ĩno ĩngĩ ya maĩ metĩkĩre kũnyitana, mbara icio makoragwo nacio ithuĩ ta andũ a Tĩa wendo tũtirĩ mbara, tondũ wona twanjia kũrũa niĩ nĩ ndĩrarũa na mũmemba ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, mbara ĩyo ĩkũgiria mũradi ta ũyũ ũthiĩ na mbere. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyegũthiĩ.